tũhote kũnyitithania maĩ na mwena ũyũ. Amba ũige ũũ waku hau naguo ngĩranie haha. Yes, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ twĩ haha na kĩnduge mwena ũyũ nĩgetha hote gũgĩka atĩ ngwĩciria tũkwamba kũmĩiga o thĩ ona yambe ikare hau. Yes, ũyũ nĩ mũtaramu wa maĩ na nĩwe ũtigagĩrĩra gũkũ mũgũnda nĩ wagĩtigĩrĩrwo maĩ, irio nĩ ciaheo maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere reke twambe tũmenye wĩtagwo atĩa na ũmũthĩ gũkũ nĩkĩ mũreka? Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Wagatwe, ndĩ mũtaramu wa maĩ. Niĩ ndeithagĩrĩria mũrĩmi ũrĩ mũgũnda wa Mbũgũ ũrĩa ekũhota kũhe maĩ mũgũnda gwake akĩhũthĩra njĩra itiganĩte cia kũhũra maĩ. Hihi ta tũtarĩria Alice, nĩ mwarĩkia gũka gũkũ kwa Wambũgũ Apple, mwakinya gwakanaga atĩa na nĩkĩ mwacenjirie? Hĩndĩ ĩrĩa twokire mũgũnda wa Wambũgũ Apple nĩ twakorire na challenge ya kũhe mĩtĩ yake maĩ. Akorwo nĩ atekaga time nene mũno kũhe mĩtĩ ĩno yothe maĩ, agakua maĩ na mĩtũngi. Ngĩona nĩ batiĩ gũteithia Wambũgũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũheaga maĩ na njĩra nguhĩ, na nĩrĩo ndamũ-introduce kũrĩ kĩndũ twĩtaga rain gun. Na kũrĩa kũingĩ twanathiĩ twanakora maĩ maitagĩrĩrio tene na mũberethi ĩyo gũitanga maĩ, nĩ njĩra irĩkũ mũrahũthĩra cia kũhũra maĩ? Kũrĩ na njĩra nyingĩ cia kũhe mĩmera maĩ, especially njĩra ya kũhe maĩ na drip, ya kũhe maĩ na kĩndũ twĩtaga rain hose na sprinklers. Na ĩyo nĩ njĩra ĩtũmaga ĩteithagia nginya mũrĩmi kũhũthĩra maĩ manini thĩinĩ wa mũgũnda ategũteanga maĩ. Hihi twagĩrĩirwo kũnyitithania baibũ citũ rĩrĩa tũrahũra maĩ na njĩra ĩrĩkũ? Kũringana na macini ĩrĩa ĩraruta maĩ rũĩ, na ndũbatiĩ gwĩkĩra mũberethi ũrĩa ũrĩ main ũiganaine na mũberethi ũrĩa ũrĩ sub main. Na njĩra ĩmwe nĩ rĩrĩa ũrekĩra mũberethi waku nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra main pipe ĩrĩ nene gũkĩra mũberethi ũrĩa ũragayania maĩ mũgũnda, nĩgetha maĩ maku magĩe na pressure ĩrĩa yagĩrĩire na mahote kũhe mũgũnda na ihinda ikuhĩ. Ngona mũbaibũ na ũraruta maĩ ũguo wĩikĩtie na mwena, hihi ta tũtarĩrie mũbaibũ nũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ na hihi ũhũthĩkaga atĩa? Ĩno nayo tũmĩtaga rain gun, ĩrutaga wĩra na kũhũra maĩ mwena na mwena, na maĩ macio nĩ mahũraga na ihinda inini mũno. Yumaga ĩhana ta mbura na nĩ ĩheaga na ihinda rĩa kĩndũ ta ndĩka 30 mũgũnda. Koguo no ũkorwo ũkĩhe maĩ, no ũkorwo ũkĩruta wĩra ũngĩ, ndũgũikara hau ũkĩheaga maĩ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena natharĩ, ta rĩu natharĩ iria cikoragwo ũgakora mũndũ ena natharĩ ya gĩtũngũrũ, ena natharĩ ya mĩtĩ, hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũhũra maĩ natharĩ citũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakũria natharĩ yake, ndĩngĩmũ advise instead ya handũ wa gũtũmĩra kĩndũ ta sprinkler, abatiĩ gũtũmĩra rain hose, tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhe maĩ kũrĩ natharĩ, na nĩ kũhe maĩ ũrĩa kwagĩrĩire natharĩ wega. Yũkaga ĩtũrĩtwo marima mayo, gũtirĩ hingo ũrĩgũra mũberethi ũcio ũthiĩ wĩtũrĩre marima. Na nĩ ũheaga maĩ wega tondũ ũhũraga maĩ na njĩra igĩrĩ, nĩ ũhũraga mwena wa left na ũkahũra mwena wa right. Koguo rĩrĩa ũrahũra natharĩ yaku maĩ, nĩ hotaga kũnyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtuĩkaga mathaa mega marĩa magũkĩhũra maĩ nĩ kĩroko na hwaĩ-inĩ. Hihi we wĩ ta mũtaramu wa maĩ, ũngĩenda gũtwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa maĩ na nĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũra maĩ? Mĩmera yaku ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhe maĩ mahinda ma rũcinĩ, tondũ nĩrĩo rĩkoragwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũhe maĩ, tondũ hingo ĩrĩa ũrahe maĩ mahinda ma hwaĩ-inĩ, rĩngĩ nĩ ũkoraga maĩ macio marĩ na heho, ũcoke narĩo mathaa macio ma hwaĩ-inĩ kũgĩe na heho ĩngĩ, mũmera ũcio nĩ ũgũthũkio nĩ heho tondũ nĩ ũgũkorwo na heho nyingĩ makĩria. Koguo ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ rĩagĩrĩire rĩa kũhe maĩ nĩ mahinda ma rũcinĩ. Nĩkĩ kĩngĩ gĩ gũkũ kana nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ mũkorwo mũkĩruta gũkũ ũguo? Indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kũhe maĩ, nĩ tũhũthagĩra indo ta rain gun, nĩ kũrĩ na indo ta rain hose na nĩ kũrĩ na button drippers. Tũngĩringithania ũrĩmi wa rain hose na ũrĩmi wa drip, hihi ũngiuga nĩ ũrĩkũ ũkoragwo wĩna umithio na nĩ ũkoragwo ũgĩteithia mũrĩmi na njĩra nene? Rain gun ĩno ona tũkĩhũthĩra gũkũ no ĩhũre ĩthiũrũrũkĩte in 360 degree, na no ĩhũre kũringana na ũrĩa we ũrenda ĩhũre. No ĩhũre in a semicircle ya mita 50 kuma harĩa ũhandĩrĩire rain gun yaku. Mũndũ ũrĩa akũrĩa matharũ ta maya marĩ haha thutha wakwa, don't more device atũmĩre kĩndũ ta rain hose, tondũ rain hose nayo ĩhũthĩkaga kũrĩ indo iria ciendaga nginya maĩ ma igũrũ.
no indi tarabatara mai maiguru kindu ta nyanya twira murimi ahuthire drip line tondu kuri mimera ta nyanya ungihura mai nyanya iguru nigiaga na murimu twitaga rust. Hihi kuri arimi maratwirora makiuria technology ici ri ni tukuhota nginya murimi munini no ahote kwigurira drip tondu drip to nginya urime nayo mugunda wa eka imwe no wambiririe na handu hanini haria we muhuko waku urakuhotithia na ni kindu gitari na goro. Hihi ta tutaririe youth no urimi ungienda kuga atia tondu ndienda youth muno maingirire urimi. Youth tuingirire urimi tondu nani ndi murimi haude nene ma kindu gigwita gitunguru na nina magana njira no ya drip na ni nyonete umithio wa kurima gitunguru na njira ya drip kogo no njirire youth tutikorire njohi-ini kana maundu maine matagirire tuingire urimi-ini na ni tuguteithika to nginya twandikwo ni thirikari nigetha tuhote kurima kana no tuhote kwiyandika migunda tutigekua gutire wira. No utukinyire na namba ya 0735 962626 na ningi no unginyire na namba yako hana ta mutaramu wa urimi kana mutaramu wa mai na namba yako ni 0721 903 886. Tugicokereria tugukorwo tukiaraniria hamwe na Wambugu nigetha akorwo agitutariria maingi megie ukuria wa itunda riri ria apple. Aya gitongoria nani kume thutha. Aya.